Ekaria matura makiria rege sigore mbunge kia Manyata mauma na gikeno thutha wa kwamukira urigitani utari na marithi urotavanitwe ni ceceni ya Wimwaro ira iri rungu rwa Royal Media Services na ngwataniro na kanitha wa Anglican Diocese ya Embu. Kambere ino ya urigiti ekari nĩ magĩre na kanya ga kũthimwo mũrimũ wa kansa ya nyondo ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ cia Akenya makĩria ma 6,000 wa mwaka. Mweri wa 10 wa mwaka tukoragwo tukiuga nĩ Cancer Awareness Month na nĩ gĩtũmi nginyagia tukire ũmũthĩ kũgwatanĩra ũndũ ũrĩa ũcio na andũ makĩthimagwo mĩrimũ ya kansa kana gwĩkwa screening nĩ wega mũndũ akĩumĩria akathimwo mũndũ akorwo ai mũrwaru na ndĩcikana nĩ mũrwaru. Nĩkĩetha tũbote gũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio ivinda rĩtarĩ rĩravĩtũka mũno tondũ kansa emenyekete tene mundu no kubata gutritwa no eramenyeka gwe gukeu then maundu makora mai marito. Kambe ya urigitani uyu itavanĩtwe rĩrĩ mũgomo wa arigiti kaunti ya Embu utonyete muthenya wa gatano undu uthararĩtie motungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. Rĩu tũngĩte gũkũ nũndũ wa kũthondekwa tondũ mandagĩtarĩ metũ nĩ magomete na gũtikũ ndũ andũ mararutĩrwo wĩra na tũrarigwangia cindano cia corona nĩ tũmundirwa kũ. Riu na nĩ turakena muno nundu wa ndagĩtarĩ gũka gũkũ nundu andu engi nĩ arwaru muno. Arengi maukite ava kamburi no nĩ gutura mandawa thibitarĩ. Ũgakuthi thibitarĩ cietu twambĩrĩtie na level 5 tuthie dispensaries level 4 hakuna mandawa. Madaktari wamegoma sababu hakuna mishahara. Na rĩrĩa tuthiĩte private kũgĩra ndawa kuo tutue andu ta wananchi tutina mbia tondu mbia gũtirĩ tũracarita kuoneka. Koguo rĩrĩa ndagĩtarĩ marutĩtwo thibitarĩ tũtũrakorwo nĩ tũravinyĩrĩrĩka mũno tondu tutina ũteithio wĩngĩ. Thirikari ya Embu yoretwe ĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa na arigitani nĩguo thĩna ũyũ ũninwe na ivenya na ekari a kaunti ya Embu macoke kwamũkĩra motungata ma ũrigitani na ũvũthũ. Ndagĩtarĩ mena haki na ti ndagĩtarĩ atheri mena haki ya kũrĩvĩrwo bangi ila deduction mena haki ya kũrĩvĩrwo NSSF mena haki ya kũrĩvĩrwo KRA no kwandu maranagiria turenda maranirie ucio te muvano mwega ukionanwa ni thirikari tondu thirikari ni yagirwo gukorwo ikionia andu aria engi ati kuriva goti ni right kuvewa hospital insurance ni right na angikorwo andu aria mai front soldiers nio matari arivire then uboro ucio ni murito muno wana no kuria aria engi magatuika gukinyirwo atia. Thirikari yetu ya Embu County mabate gwikara nthi na other stakeholders thĩinĩ wa ministry of gima wa mwĩrĩ nigetha maranirie tondu wona maraniria at least nĩgũkora kwĩna kĩvonia gĩa gũtũra. Vandũ Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu mbetagwa Peter Mungai.